Ndaikangia maitho guo guku ndona Wanja Asali. No igwa marahura makofi na ndauga Karangu ura winagira gospel. Wanja Asali ni mushirika wa guku. Na muthuri wake ri etagwo Nyoko. Na nie ni nyendete karwimbo gaku karia koragia atiriri. Riria ndari na thina mutiari na thina nani. Riria ndathinikaga ri mutiaturagwo. Riu mwaturwo niki ndathie Sapa China ndi murathime. Nie ndiaciarĩirwo thingira wa iregi, nĩ njũĩ mũrurumo wa mathĩna. Kwĩ hĩndĩ ndarĩaga kĩgwa ngakoma, ndahĩtĩria o ndathiĩ Sapa China. Ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire, nĩ ngayũkinya ĩrĩa mahiũ. Rĩu rekei ndĩmwĩre, ĩtinie bishop wa gũkũ. Rĩu for the first time rwĩmbo rũu no rũkũinwo gũkũ. Mũndũ wĩna kĩũria oke anjũrie. Na mũthikĩrĩrie rwĩmbo rũu ũrĩa rũroiga hagwetwo Saitani. Mũke tũhoere mwanake ũyũ. Atĩ indo cia thĩ nĩ cia thĩ na itigathira. Niĩ nĩ nyendete rwĩmbo rũu. Atĩ Ngai nĩ agarũranagia maũndũ. Ati na Ngai agakinyanĩria mahinda. Noguo mũini ũcio aroiga Jehova arokinyia mahinda manyu. Na Ngai agarũrania maũndũ na arĩa mamwetagĩrĩra kũrĩa mwoimire matikana muone. Okorwo Jehova nĩ akũrutire thĩna-inĩ ndũgacokerera thĩna. Okorwo Jehova nĩ akũhonirie ndũkarwara rĩngĩ. Okorwo Jehova nĩ agũteithĩtie matikana gweterere kũrĩa woimire. Nũke ũka ũrĩa ũka. Oka Nyoko, oka mwena Wanja, okai. Tutiganetererwo nĩ andũ kũrĩa twoimire. Ngai nĩ akinyanĩirie kĩ? Mahinda okai. Nona ũrĩa mũrĩ smart. Wetiga. Andũ aya rĩ. Na andũ aya nĩ matwĩkire acirika akwa. Niĩ reke ngĩkwĩre nginya ũngĩthiĩ ngari-inĩ yakwa YouTube ũhingũre ũguo yambagia na Nyoko ya Njeri. Icio ingĩ tiga ikwenda kũmenya nĩ ciaũ. No ũyũ we wĩ mũndũ mwega na nĩ ũnyitagĩrĩra mũndũ ũyũ. We ciaku ndũraina gũkũ. Ruoyo nĩruo rũkuhĩrĩirie Jehova. Ruoyo rũtirĩ haraihu na Ngai. Rwaku nĩ ũtemanaga. Ndĩroririe kana no tũhote. Rĩu andũ aya nĩ ega, ithe ti ega na nĩ mendaine. Na nĩgetha ũyũ agĩe principles tondũ ũini wa mũthũngũtho ũngĩaga mũndũ ũkũnyitĩrĩire kũu nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ. Ũyũ nĩ atũmaga ũyũ behave. We rĩu gũkũ kaina hĩndĩ ya singles. No rĩu geithania. We nĩ ũkũina gũkũ. Rwĩmbo rũu rwaku nĩ ũkũina. Ũrĩa ũkũigua Saitani ho agoka njũri. Rĩu ũyũ ageithanie, we ũgeithanie na wĩine. We reke thiĩ na mbere gũgũteithĩria kameme-inĩ. Mwathani agocwo. Praise God. Kama rĩtwa makwa njĩtagwo Rachel Wanja wa Ndũng'ũ. No rĩtwa rĩa wĩini ndĩĩtaga Wanja Asali. Ndaigua nyĩmbo ciakwa ndingĩina gũkũ na no wega. Nyoko nĩ mũthuri wakwa na tũinaga hamwe na nĩ ndĩmwendete mũno na nĩ nyendete Bishop mũno. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ tuokire no tuokire tũrĩ acerere tũgĩikara hau thutha mamenyire tumĩte nĩguo Bishop ahũragĩra ndũnanjĩra wĩ gũkũ. No nĩ ndakena nĩ gũkorwo ndũgamĩte haha. Ngai amũrathimo mũno na nĩ ndĩmwendete. God bless you. Eni rĩu wethi wĩikare thĩ. Nĩ mũigua hata kũngĩkinya thaa inya itahũrĩte rwĩmbo rwa Wanja. Nĩ tondũ nake nĩ ngenagio nĩ kĩheo gĩake. Na korwo mũtiũĩ Wanja nĩ ainĩte he nyĩmbo ainĩte cia gospel. Ngwĩciria ikĩaga mbia. Na nĩ wagwaga tonye ũyũ kũrĩa Nderi.
uyu muthuri ni mundu mwega uyu na we wikare o uguo na ni tageithia andu aya ucoke tuina ibungo igiri cia ithatu. Shalom. Ekai uguo amare twajitagwo nyoko ya Njeri na Jesu ni mwathani. Motirogame aya ni roraino guku ni nie ndaheana rutha mwana uyu weke atia eni tuti Venecia na itikoi makuo no siago Kenya maitho turi muoyo desatida makitu kirego tega titoka inokeria raika matuine ukijeterera te akuria ndoimire nikayo kinyanageria maida uria kurageira omothe tiguo maria gereire no nie nyikijui. Uiganire na ukeigwa ngeoya ndungingathuka tutingeigana no mundu na make ukijeterera tia kuria ndoimire ni Ngai ukinyanagiria mahinda uria kurageire ira umuthi tiguo maria ngereire no nie nyikijui. Ciareirwo thigira wa iregi nĩnjũĩ mũrurumo wa mathĩna kwĩgikondariaga kĩgwa ngakoma ndahĩtĩria ũndathiĩ Sabachaina ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyikijũĩ. Nĩguo ngwendaga kinyie hau. Thank you. Niye kwendaga o hau. Demorie kanitha. Rwimbo ru ni ruru. Ati gikeno kiao ni ririo rathinika. Na wathie kumahoya matingi kungathuka. Macoke magweterere hari oroimi. Wewe mundu mwega. Thank you Bishop. We ona tigano wanja uguthukitie ri. Tathiwethe rumwe rwa kigoco utuinire rwa kigoco tondu nginya ni uhana muthuri wa kanitha. Sawa. May God bless you. Nimefurahi, mpigieni makofi. Si huyo mtu ameimba vizuri. Ati nini njui uria thina onungaga. Na nikio nie ndirutanagiria muno kanitha-ini uyu guteithia andu tondu ni njui mururumo wa mathina. Ni ndia ciareirwo nyumba-ini cia mahiga. Ni ndia ciareirwo kundu kwi mitokanja. Ni ndia ciareirwo kundu kwi andu athomu. No Ngai akioya mahinda akimakinyaniria mati ni gathungu muthi mu bishop na tamakando matikana njeterere kuri andu imire. Jehova ni akinyanirie mahinda na riu ndeke ngwire umuthi nguturendi umuthi nguturendi igane ukoigua Bishop Beni gwitikiria muthunguthu inu gwake ucio ni muthunguthu ona tikaba othikiririe ru handu haimwe cia gospel cirainwo na mbara. We ni winite wega muno ati kwihiri ndana ria kigwa ngakoma ni ndaririkana kwanja tuna Njoroge James uyu ria tuikaraga Wangigi tutiari nginya na kindu gia kuria na hindi ona umire gwetha twaranaga uguo tu no Njoroge nyona tariwe watu mangie na thina we haukuwa na nyota tondu we ungiurio ni ndararagira niki na Wangigi yo ni kuo thoko eri thina tumaga mundu oheke meciria ati nginya ndungithie kuhoya waru na ni kuri thoko ona wire mundu kihe na rekei ndimwire andu matikana mweterere kuria mwaimire. Jehova ni akinyanirie mahinda na uria kurarira tiguo rucio gugakia
angikorwo muthe gukiire gwaku kwina thina rucio tiguo ira cio ngi rucio tiguo mwire uria gukiire umuthi rucio tiguo. Wow, thank you so much. Over to you, TikTok and Twitter. I am ready to trend. Ndakionire ginya Bishop Agathoreki wa kuria Nyahururu ndiamuonire akiina nyimbo cia Kamaru kigongona-ini. Ni kare oni. Ithe mo ndiamuonire akiina. Ni niguo riu kurathi uguo. Hii ni kanisa ya watu injili bila na mapema. Wonderful. Riu hinda-ini riri, allow me. Leo hatuna mambo mengi. Mama Boaz, ninapoita our church matron, let us start displaying what we are launching, kwa sababu sasa tumeingia wakati huo. But before nimuite, si ni vizuri tugose hanini kamuira wira uria turaruta wambe uthondekwo haha mbere. Ugo, as we do that, ladies and gentlemen, allow me to invite Karagwa Muraya. Oke tuge warathimwo ni Ngai netha, wambarario ni Ngai netha, na wambie na rwimbo rwake rwitagwo nyonera handu. Ambia etha rwimbo rwa Karagwa rwitagwo nyonera handu. Umuthi ni ndirauga ria cikuino, ona esa mindo ni ukuina. No ukuina rwimbo rwakwa rwa Ngai ni akumaga thina. Ona Samido githe na rwimbo rwa gospel. Ni ari rwimbo rwa kigoco itiguo. Ona eno ureina umuthi guku niguo kuraturendi umuthi utirenda maundu maingi umuthi ithu aya yani wanja asari noyo magiuka mukaruga makarangwetwo mugaikarathi ika what kind of a therapy are you? Riu twarikia Karangwa arikia gutuinira nyimbo igiri tuge nyonera handu tuine